kuma muthenya wa miago ikeno na nduruhi kuri gikundi giki kuria kanini na kanene meyumiririe gukungwira mwaka mweru. Miago, rwimbo na irio cia mithemba ngurani ukoragwo ari o ta ndai mithenya iria ingi, no mwihoko wao ukoragwo ati o mweri imwe mweri wa mwambiririo ni makaria wega, kuria Mama Ngotho augite undu uyu awikite kwa ihinda ria makiria ma miaka 30 na ndaiganagira atarianire na gikundi giki. Ni aratakwa ndambiriirie mwaka wa 82 thoko nguru to nikuo ndambiriirie wira, na riria ndonire makirika ni ndutu ngaigua ruo muno, tondu riria twari gicagi miaka ya 60s ni ndateithagiriria atimia aria akuru kumaruta ndutu. Andu aya ni ndimendete muno na ni ndutiranagia wira nao, tondu andu aya tutari nao tutingiruta wira. Aria agima makayo wira wa kurubokora ngari, aria agima makayo ciibarua cia o undu, koguo ni marutaga mawira no ni mawira mataramateithia. Gikeno gia ciana ici iria nyingi ni cia ngoria igitina hithika, makiuga utugi uyu wa o mwaka ni umaheaga mwihoko muturire-ini. Turi ciana cia ndigwa no tutiothe makoragwo ciana cia ndigwa kuri aria mokaga ni mathina ma mucii, koguo ndiracokia ngatho tondu nyina Ngotho ni atwamukagira uria turi. Koguo nitukenaga muno ni nyina Ngotho ni gutu support gutwira gutucokia nginya mahoya-ini, koguo nitucokagia ngatho. Tuthia tukera nyina Ngotho mathina maitu ni atuheaga nginya mutu na ucuru. Nie ndi mwana wa miaka 3, nie ndire mundu ndugamigirira. Baba ni akuire 2013, mami nake agikua mweri wa gatano, koguo ni thinikaga muno kurera mwana ucio, no ndathia nyina Ngotho ni aheaga mawaidha. Tumekura, tumebeba hata na mgongo. Tumeshukuru Mungu sana kwa Mama Ngotho na abarikiwe zaidi. Namba ya ciana na mbeu njithi aria moruraga tauni-ini ya Nanyuki irongerereka o muthenya, thirikari ikiurio gwetha kothi iria amwe ao mangika niguo mahote kwirugamirira muturire-ini. Thirikari no ingirire imenye uria mangiteithio, mathomithio, mekwo counseling, magarurwo, tondu andu ni maragirio na makaigua, magarurwo moni uria mangiruta wira ta wa security, mathomithio, marangagire micii ya andu, mathondekerwo kikosi yao, tukamagiraga magamenyagirira micii itu. Andu atioru ni muthenya wa gikeno na nduruhi guku thiini wa Nanyuki, ciana ici igikungwira mwaka mweru o ta andu aria angi. Handu-ini ha Kameme TV kuma guku kaunti-ini ya Laikipia, ritwa riakwa ni Paul Mwaniki.